Makĩria wa mwaka ũmwe kuma kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 14 nĩguo kũmũrĩka njĩra cia kũrutithia wĩra ngeithi gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa ODM Raila Odinga. Rĩu riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũneanwo ihinda-inĩ o rĩothe kiumia gĩũkĩte kuona itĩna rĩa kamĩtĩ ĩno gĩgatiba rĩtanyĩtwo gũthira mũthenya wa rũciũ. Kazi ya BBI si kusema mambo ya referendum. Kũringana na amwe a amemba a kamĩtĩ ĩno, matanyĩtwo gũtabania gĩikaro kĩa mũthia ũmũthĩ nĩguo kũnyorokia wega mendekithia mao thĩinĩ wa riboti yao mbere ya kũmĩneana kũrĩ President Kenyatta na Raila Odinga. Kwa ihinda rĩrĩ President Kenyatta arĩ icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Japan na atanyĩtwo gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kũruta mweke mwega kũrĩ kamĩtĩ ĩno kũneana riboti yao kiumia gĩũkĩte. Kũringana na Paul Mwangino ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a kamĩtĩ ĩno, marĩ na thikũ ikũmi igũrũ rĩa iria ciandĩkĩtwo watho-inĩ kũneana riboti ĩyo na ũguo akauga marĩ na ihinda rĩiganu kũneana riboti ĩyo kiumia gĩũkĩte, ũũ arĩ ona thengia wa ihinda rĩao gũtanywo gũthira mũthenya wa rũciũ. Nĩ riboti ĩtanyĩtwo gũtuthũra ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ gatagatĩ ka ikundi itiganĩte cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩ ĩrĩkanĩte gũkuruhania mendekithia ma gũtabanio gwa kura ya mawoni bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũngia ũregani. Ujue hiyo kitu is dead on arrival. Tunaelewana? Hatutakubali. Hakuna cha BBI wala hakuna cha nani. Wale wote wanang'ang'ania, wanasumbuliwa na njaa ya uongozi. Wako na maoni yenyu? Mkipeana maoni nyinyi? Mimi nilisema watu wa Kirinyaga mliniambia tupunguze mzigo na nikakubali na nikasimamia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.